Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma marũa ma Ahibirania igĩrĩ kamũhari ga ithano nginya ga 12. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Amu Ngai ndaatuire araika atĩ nĩo magaathana thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩgooka, ĩrĩa tũraaria ũhoro wayo. Tondũ handũ hamwe Maandĩko-inĩ nĩhoimbũrĩtwo atĩ, Ngai kaĩ mũndũ akĩrĩ we kĩ nĩguo ũikarage ũkĩmwĩciragia? Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ akĩrĩ kĩ tondũ ũmũrũmbũyagia? Wamũtuire kwa ihinda inini mũnyinyi kũrĩ araika, ũkĩmũhumba ũgooci na riri, na ũkĩmũtua mũnene wa indo ciothe. Ha ũhoro wa kũiga indo ciothe rungu rwa mũndũ, gũtirĩ o na kĩmwe aatigire gĩtarĩ rungu rwa mũndũ. No rĩu, indo ciothe tũticionaga irĩ rungu rwake. No nĩ tuonaga Jesu, ũrĩa kwa ihinda inini watuĩtwo mũnini kũrĩ araika, nĩguo na ũndũ wa wega wa Ngai akue nĩ ũndũ wa andũ othe. Rĩu nĩ tũmuonaga ahumbĩtwo thũmbĩ ya riri na gĩtĩo nĩ ũndũ wa kũnyamario o na gũkua gwake. Amu Ngai, o we Mũũmbi na Mũtũũria wa indo ciothe nĩonire kwagĩrĩire atĩ Jesũ atuo mwagĩrĩru na ũndũ wa kũnyamario, nĩ getha atũme andũ aingĩ makinyĩrwo nĩ riri wa Ngai. Nĩ amu Jesũ nĩwe ũmonagĩrĩria njĩra nĩ getha Ngai amahonokie. Jesũ nĩatheragia andũ kuuma mehia-inĩ mao, nake arĩ hamwe na acio matheragio othe nĩ a Ithe ũmwe. Kwoguo nĩkĩo Jesu ataconokaga kũmeta ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ eraga Ngai atĩrĩ, Nĩ ngwĩra andũ aitũ ũrĩa wĩkĩte, ndĩgĩgũkumie ciũngano-inĩ ciao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ inene, Mwathani Ngai witũ, kũndũ guothe thĩ! Mũndũ nĩ kĩ atĩ nĩũgwĩciria ũhoro wake? Mũndũ ũgaakua ũkamũmenyerera? Icokia, Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Mwathani wombire mũndũ atiganĩte na Ngai hanini, na ũkĩmwĩkĩra thũmbĩ ya ũkumio na ya gĩtĩo, o na ũkĩmũhe hinya wa gwatha indo iria ũmbĩte. Icokia, Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Mũndũ agĩtuĩka wa gwathaga ng'ondu na ng'ombe, o na nyamũ iria njũru cia gĩthaka, gwata nyoni cia rĩera-inĩ, o na ciũngũyũ. Icokia, Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Ngai thĩinĩ wa Kristo aiguithanagia andũ, na nĩatũtigĩirie ũhoro ũcio wa ũiguithanio nĩguo tũkĩũheanage. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1:21 nginya 28. Yesu na arutwo ake nĩ maathire Kapenaum, na mũthenya wa Thabatũ wakinya, agĩtonya thunagogi kũrutana. Nao andũ makĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa aarutanaga, tondũ aarutanaga ta mũndũ warĩ na ũhoti, no ti ta arutani a watho. Ihinda o rĩu kũu thunagogi gũgĩũka mũndũ warĩ na ngoma. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, Ũkwenda atĩa na ithuĩ, wee Yesũ wa Nazarethi? Ũũkĩte gũtũniina? Nĩnjũũĩ wee wĩ ũ, Wĩ ũrĩa mũtheru wa Ngai. No Yesu akĩmĩkũma akĩmĩĩra atĩrĩ, Kira na uume thĩinĩ wake. Nayo ngoma ĩyo ĩkĩũmithia mũndũ ũcio, ĩgĩcoka ĩgĩkaya na mũgambo mũnene, ĩkiuma thĩinĩ wake. Nao andũ othe makĩgega, makĩambĩrĩria kũũrania atĩrĩ, Ũguo nĩ atĩa? Ũyũ nĩ ũrutani mwerũ. Mũndũ ũyũ arĩ na ũhoti wa gwatha ngoma nacio ikamwathĩkĩra. O rĩmwe ngumo ya Yesu ĩkĩambĩrĩria kũhunja kũndũ guothe matũũra-inĩ marĩa maathiũrũrũkĩirie Galili. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maũndũ mothe me rungu rwa wathani wa Yesu Kristo, ũrĩa nĩwe watũũgĩririo nĩ ũndũ wa wathĩki na kwĩrutĩra gũkua mũtharaba-inĩ. Na wathani wake nĩ wa kũgaacĩrithia maũndũ o na mũtũũrĩre witũ, na makĩria gũthara na kũhonokia mĩoyo itũ kuuma mehia-inĩ na kuuma kũrĩ Shaitani ithe wa mehia. Na kwa ũguo nĩatũtuire agai a ũthamaki wa Ngai hamwe nake. Na tondũ nĩtũkinyĩirwo nĩ wega ũyũ, tũrotuĩka a kwĩhoka na gwathĩkĩra wathani wa Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.